Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanirio nĩ aikari a matũra ma Ciũmbũ na Mũgĩra wa ndini ya Makũyũ makuĩte ngũkũ ciao nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya mwena ũcio nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũici wa ngũkũ. Kũringana na mũingĩ ũyũ, thikũ nini hĩtũku nĩ merĩga gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa ngũkũ, ũndũ ũrĩa moigĩte borithi matabanirie ũndũ ũyũ mũgarũ na wendi wao, amu thengia wa mwĩkũĩrwo ũcio gũikio ngono, mũikari ũmwe nĩwe waikirio ngono. Mũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo gũkũ akarehwo gũkũ borithi rĩ, ti mũici we, nĩ mũi, nĩ mũiywo. Na niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, ngwĩ ndibũti, akorwo kũranyitwo mũiywo rĩ, ngorwo ndĩ ũmwe wa kĩ, tondũ ndĩ mũiye. Tĩ ndĩ kĩ, ndĩ mũiye. Akorwo arĩa maiyĩtwo nĩo maranyitwo na niĩ ngorwo ndĩ ndĩ ũmwe wa kũnyitwo nĩgetha ndĩgĩikio thĩinĩ. Mũthenya wa ira nĩguo thigari cia Makũyũ irangĩrire harĩa hakwa wĩra-inĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa kenda ũguo. Iroka iranjoya irandehe Makũyũ, tũraire Makũyũ gũkũ cero tũrĩ andũ 18. Na kuona mwĩkũĩrwo mũtũrĩre wake no ũrathiĩ na mbere gũkũ agĩkenerera wĩyathi, mũingĩ mahete maabitha a borithi thikũ 7 gũkorwo mamũikĩtie ngono, kwaga ũguo meyoere ikinya rĩa kĩwatho. Ngere nginya thigari thikũ 7 kana thikũ ta 5 ũguo mathiĩ kũu machunguze na matuĩte ithuĩ nĩ tũkũingĩra kũu tondũ tũtikĩrĩ na guoya nĩgetha tũrore kĩrĩa gĩkuo tondũ no akorwo na indo nyingĩ mũno ahithĩte nyũmba nĩgetha tũhote gũcirutũrũra, tũhote kũmũne waning'i, aga waning'i kwĩragwo kwĩragwo kana ga nyina gatiĩkaga atĩa, kana ga nyina gatihonaga. Kĩrĩa kĩramatura ngoro makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa moigĩte nĩ makoretwo magĩkinyia mateta mao borithi, no mateta mao makoretwo magĩkinyĩra itaigua. Tũkoretwo tũkĩhũra mũno mũno makĩria itũra rĩa post ĩrĩa ya Ciũmbũ na ya harĩa huho-inĩ, no hatirĩ ikinya rĩkoretwo rĩkĩoywo na rĩmwe. Ona ona citagwo ona mbũri cianaiywo nyingĩ mũno kũu, itũraga ciyagwo hĩndĩ ciothe. Nĩ mongereire atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũritũhĩtie mĩtũrĩre yao, makiuga makĩithagia makĩrangĩra ngũkũ na mbũri ciao, na to ũguo tu, angĩ moigĩte mambaga gũkoma mbere ya mathiĩte mawĩra-inĩ mao ma oro mũthenya. Kuma thaa 9 cia ũtukũ niĩ ndikomaga, thikĩrĩirie kana nĩ ngũkĩigua magĩka atĩa, njũngaga mũthenya niĩ tondũ rĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka tondũ macio nĩmo mathĩna marĩa tũkoretwo twĩna mo itũra rĩa Mũgira. Rĩu mbũri citũ ciothe nĩ tuoire tũgĩciga nyũmba, tũkomaga na mbũri ta ciana, tweherie itanda ma bedroom nĩgetha mbũri citũ na ngũkũ citiganĩre kuo. Rĩu tũgiĩtwo mũno makĩria, rĩu tũroria no ũngĩtũteithia. MCA wa Makũyũ Stanley Mbũrũ nĩamenereirie ũrĩa maabitha a borithi makoretwo makĩmaĩrĩria harĩ kũhũrana na ũici ũcio, gũkũ akĩmoria kuonania wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Korwo aici acio nĩ manyitĩtwo, acio rĩu maiyĩte ngũkũ icio nĩ manyitĩtwo na magaikio thĩinĩ, ũici ũyũ no ũthire. No twathiĩ na mbere kũnyitaga o mũndũ anyitwo akarekererio, kana ona mũndũ ũrĩa ũtahĩtĩtie akanyitwo agaikio thĩinĩ, ũici ũyũ ndũngĩthira. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩatwo Waithera wa Kĩhara.